Nĩ andũ aigana marona mũtũrĩre-inĩ ũngĩ marathiĩ harĩ andũ matarĩ aho. Na rĩkorwo kwĩ mũndũ gũcemania nawe twarithĩtie ngari yaku akũrũgamie uge ndikũrũgama. Worio nĩ arĩa me thĩinĩ ũmere ũyũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa kerĩ ti waho. There is a life that God is bringing in your life. There is a certain capacity that God is bringing in your life. And there are people who shall not be accommodated in that new life. Nehemiah akimera atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũngĩ ũroka. Ũndũ ũyũ ũngĩ mũtirĩ. Ngai eho harĩ andũ matagakorwo marĩ aho. Thaa icio na mũndũ akũnyũrũria mwĩrage wanyũrũria tondũ ndũrĩ waho. Tiga kũbicana na andũ rĩu. Magũthekerera merage kũrĩ mũhunjia oigire ndĩraheana mũtu no ndikũnina mweri ngĩkaga ũguo. Rĩu twĩna mĩaka ĩrĩ na ikũmbĩ rĩtano no kuo nginya irio ciarĩa ciauma. Rĩu mũhunjia ũcio nĩ aremagwo kũngeithia tondũ waho. Korwo nĩ kanitha-inĩ ũyũ na nĩ wonaga ta tũtahotanaga nawe, na nĩ wonaga maũndũ-inĩ maingĩ na tũtaingĩranaga, nĩ ndĩrona nĩ ndĩrona akorwo wĩ kanitha-inĩ ũyũ ũgeretie mũirĩtu nĩ aremete ũkanjia kũmũmena, tigana nake tondũ tiwe waho. Ũngĩkataliwa tondũ we kũrĩ maũndũ mataragũbatara, ona we tiga kwĩringagĩrĩria maũndũ marĩa ũtabatiĩ gũkorwo. Unajua kuna watu wengine wanatakanga kuwa kila mahali. Bara-inĩ cioyo eho, bara-inĩ cioyo, bara-inĩ cioria, bara-inĩ cia Mr. Charles. Era kũndũ kũmwe tondũ ndũrabatarania, kũmwe ndũrĩ wake ũrĩ wakuo. Bishofu niĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngũthiĩ na mbere nĩkĩ arĩa manumĩtie aya makanumia, arĩa makanumia nĩwe ũtarĩ. Niĩ ngĩndĩmũhe gacitorĩ gaka ngĩrĩkia. Niĩ Facebook ndacokagia post nginya itoĩ nĩ yaũ. Kwandĩkagwo nginya irigũ rĩrĩ ti rĩu ngoria rĩha. No rĩu nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo na thayũ Njoroge? Tondũ nĩ ndamenyire gwĩ kũndũ kũmwe ona niĩ itarĩ wakuo. Tobia na Sanbalati marathiĩ harĩa matabatarainie wainaina, na nĩkĩo nginya mararorwo maitho makerwo atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ warĩka-rĩ inyuĩ mũtirĩ aho. Nĩ ta mũkristiano oime njĩra-inĩ cia Ngai aingĩrĩre ũndũ ũngĩ oke gũkwĩra Bishop niĩ nĩ ndĩrekorire kona baya, nĩ ndĩrekorire kona baya. Ũkamũria atĩrĩrĩ, na wĩ mũhonoku-rĩ maũndũ-inĩ ma wendia wa bangi-rĩ kona baya ũrekorire atĩa? Ũkamwĩra wega ũranyitirwo tondũ kũu ũrarĩ ndũrĩ. Ndĩranyitirwo ngĩendia bangi ngĩiya mbia ciene
ukamuria atiriri weri ine kadere ko ndungu ya tuhurire kadere ni borithi utuku niri akoragwo hara murango-ini yathire ku kadere akoragwo security hara murango-ini iri yakwirite ukamirute utuku ndungu yaturire thimu hae ndungu murio mena bisofu hau ndira kumenya atiriri compassion ino yanyu keteithagia tukimuri niki kiuru akoragwo haria thiko ici ndimuonaga kana ari ndungu kana nene yao kwa Frank imenya sijui kwenye aliena tukimuri niki mutingihota kuoya ngiri 5 hau muke mundihire Casberry tukimuri yake ni Land Rover anyitira komotha inginyua murucio ngiamwirire ta kono we kou urari ndurari Nehemia akira Sanbalati no riri inyue mutiri aho undu-ini uyu agatoka atiriri ta thoma ukianda ona gutire kindu mungigaya ho ona mutire rurira guku Jerusalem no ona guku Jerusalem guku ndiraka ona nyue mutikoragwo na rurira. Let me tell you, anybody, anything that is celebrating your destruction will be ashamed very soon. Oigatiriri mundu wothe wahurire ruhi riria waharire riria wamomokire riria muci waku waguire andu acio tutigite ihinda inini muno nigetha maconorithio na riria ukarugama ringi matigakorwo mari aho. Ugamai kuhujia ringi mundu kwenda kuhujia no ndimutigire andu aya nyambe ngihuruke rukama na maguru mako simama kwa miguu yako kwani mmebaki hanging. Sema nasema hivi walioangusha mjengo wa kwanza wakaangusha wa pili hata watatu, sema ninaojenda kujenga hawana sehemu na hakuna kitu chao pale. Praise the name of the Lord. You know, sometimes we find ourselves destroyed, sio kwa sababu tunataka, lakini kwa sababu hali zingine huinuka zinakubomoa, wakati mwingine hata hauko tayari. Nataka ushike mikono ya mtu ambaye ako karibu na wewe. Shika tu mikono miwili ya mtu aliye karibu na wewe. Make sure kwamba kuna mikono umeshika. Nataka kabla tuombe maombi ya baraka, tuende nyumbani, nataka ufunue kinywa chako. Reda utumure kanwa gaku wire Ngai, ndaguthaitha Mwathani mundu uyu haria amomokete muturire-ini wake umuteithie hamutige ena hinya gukira uria haramukorete. Just open your mouth and pray to God. Nataka uambie Mungu chochote kinachosumbua moyo wa huyu mtu. Ndakone we ko urari odu wa koro ni kanitha-ini uyu na ni wonaga ta tutahotanaga nawe, na ni wonaga maundu-ini maingi na tutaingiranaga. Ni ndirona ni ndirona akoro kanitha-ini uyu ugeretie muiritu ni aremete ukanjia kumumena. Tigana nake
todo tiwe waho. Ukikataliwa todo we kuri maundu mataragubatara ona we tiga kwirikagiriria maundu maria utabatie gukorwo. Unajua kuna watu wengine wanatakanga kuwa kila mahali. Bara inesio yo eho, bara inesio yo, bara inesio lea, bara inesio Mr. Charles. Era kono komwe tondu ndurabatarania komwe ndore wake wakuo. Bishofu ni ndari wora guthi na mbere niki aria manumetie aya makanumia aria makanumia niwe utari ni kede muhega story gaka ngerekia ni Facebook dacokagia post nginya itoini yao kwandikago nginya irigo riri tiriru ngoria riha no riu niki gitumite ngoro na thayo njoroge tondu ndamenyire gwi kundu kumwe onani itari wakuo. Tobia na Sanbalati marathie haria matabatarainie wainaina na nikio kinya mararorwo maitho makerwo atiriri undu uyu warikari inyue mutire aho. Nita mu Kristiano oime njira-ini cia Ngai aingirire undu ungi oke gukwira bishop nie ndirekorire kona baya, ndirekorire kona baya. Ukamuria atiriri na wi muhonoku ri maundu-ini ma wendia wa bangiri kona baya urekorire atia? Ukamwira wega uranyitirwo tondu kuu urari nduri nyitirwo ngendia bangi ngeyambia ciene. Ukamuria atiriri weri ini kadere kundu ngwe tuhurire kadere ni borithi utuku niri akoragwo hana murango-ini yathire ku kadere akoragwo security haha murango-ini iri yakwirite ukamirute utuku ndungu yaturire thimu haha ndungu murio mwena bishofu hau ndira kumenya atiriri compassion ino yanyu keteithagia au tukimuri niki kiuru akoragwo haria thiku ici ndimuonaga kana ari ndungu kana nene yao kwa Frank menya sijui kwenye aliena tukimuri niki mutingiota kuya ngiri 5 hau muke mundihire Kasberi ha tukimuri yake ni Land Rover anyitira komotha inginyua murucio ngiamwirire atia korwo niwe kou urari ndurari Nehemia akira Sanbalati